Hai twi Job chapter 10 kana Job 10 na tore ulia tiriri ni lesson ile gutunge ba mathani kuria Job chapter 10 nibira ukuria tiriri ni uri wakira handu ugatiganirio ni arata aku or even your relatives andu anateithia ukarugama hamwe nao kwagia ni maruta wewe ho kwaja korawe wa mbere kuruta ndwagaga haria list ni ya WhatsApp ile rasacuratwo na ni ukoragwo na matanya ate maigiria kaundu ndina support system andu ya no ma support na no mandeithie shoko niyo ndo hii maita maigirira wanagia thina ndarawiciraga no meguguteithia matire ho nigetha maguteithie ugu niguo Job araigo thini kuria Job chapter 10 ararigo mwathani ndanarugama nawe ndanahurwo mahiga ni undu waku makuhunjia ndanahunjia ciana ciakwa ndacirutagira magongona ndanarugama nawe no mwathani ndungirugama nani a time like now niguo areuria kawiku tangirugama nani kahinda ta gaka araigua ruo aroria niki ukiraga riria ndina thina niki urakira riria ndi mathina-ini maita maingi ni tu mistake aga tukona ati gukira kwa Ngai tari absence yake na ndiha ngwire gukira kwa Ngai ti kuonania ati ni absent aca akoragwo ari hamwe na ithui hindi ya mathina actually mandiko maratwira ati Ngai ni uteithio witũ wa hakuhi hindi ya menyamaro uguo riria urahetũka through pain through disappointment iko matongirira Ngai akoragwo hamwe nawe presence yake itwaranaga nawe uguo ndukanareke ngoma kweni ati Ngai ni agutiganeirie tondu wi thina-ini tondu ni ahitithia kaiga atiriri ndigagutiga na ndigagutirika kana ndigakufose nikuga atiri ukihitukira mai-ini ndi hamwe nawe ukihitukira mwaki-ini ndi hamwe nawe ukiona mathina turafight mathina mau hamwe nawe dirikana examiner adora mamekiraga geranio matiaragia rĩrĩa student areka kĩgerio ũguo ndũkakire wonete Ngai takirĩte ũguo ndarĩ hamwe nawe niĩ ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ ta messenger wa Ngai ngũire presence yake ĩ hamwe nawe na ndagagũtiga ĩyo nĩ lesson imwe tũrona thĩ kũrĩa Job chapter 10 gũkira kwa Ngai ti kuga atĩ ndarĩ hamwe nawe presence yake ĩ hamwe nawe. God bless you. Thank you mũno Ngai agwĩke wega. Asante.